Aya ni atongoria aruna a ciama iria ciumbite ngwataniro ya NASA. Mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ na kambĩini-inĩ monanagia ũrũmwe na ũnyitanĩri ta gĩkwana mũkũngũgũ. Itanya rĩao inene nĩ gũtigĩra mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ aiyũkia ũtongoria wa bũrũri. No thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno nĩ Njatukano na guikuanira o kĩama gĩkũgucia na mwena wakĩo kugayana mahinya na iturwa cia utongoria kamiti-ini itiganite cia bunge na Senate. Hakuhĩ mweri ũmwe kuma rĩrĩa bunge 12 yahingũrirwo na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, ngwatanĩro ĩno ndĩrĩranengera na marĩtwa ma bunge na maseneta arĩa magĩrĩirwo nĩ gũikarĩra iturwa cia bata cia mwena wa arĩa-anini. Senator Olekina Ledama. Ngucanio gĩturwa-inĩ kĩa mũtongoria wa arĩa-anini thĩinĩ wa Senate nĩ Gatagati ka Moses Wetangula wa Ford Kenya na Senator wa Siaya James Orengo. Kuringana na ciama kia ODM kiria kiri na maseneta ingi thĩinĩ wa NASA, ona thengia ya gũkorwo arĩ mũtongoria mũruna wa NASA, Wetangula nĩ akoretwo athaĩrĩire wĩra-inĩ wake hĩndĩ ya Senate ya ukabere, na ũguo harĩ na bata wa kũrehe thakame njerũ ũtongoria-inĩ wa mũng'ethanĩro, na thakame ĩyo nĩ James Orengo. No Wetangula nĩ athing'ĩrĩirie nĩwe wagĩrĩirwo gũikarĩra gĩturwa kĩu kumana na gĩkĩro gĩake thĩinĩ wa NASA. Thĩinĩ wa bunge ya bũrũri, ona thengia ya gũkorwo John Mbadi nĩ eyanĩrĩire ta mũtongoria wa arĩa-anini na ndeto ĩgĩkĩrwo mũkonde nĩ Raila Odinga, abunge a ODM makĩria kuma gĩtarũ kĩa Nyanza nĩ mareganĩte na kwamũrwo gwake kuona kwahota kũhotomia mĩeke yao ya gũtongoria kamĩtĩ cia bata thĩinĩ wa bunge. Hamwe na arĩa mararegana na utongoria wa Mbadi nĩ mũbunge wa Suna Junet Mohamed ũrĩa ũrenda gũtongoria kamĩtĩ ya kũramata kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩyo Public Accounts Committee, na mũrunawe wa Ugunja Opiyo Wandayi ũrĩa ũrenda gũturwa ota kĩu thĩinĩ wa Public Investment Committee. Oho kĩama kĩa Wiper nĩ kĩreganĩte na rĩendekithia rĩu gĩkiuga gĩturwa kĩu kĩrĩa kĩarũgamĩrĩirwo nĩ Francis Nyenze wa Kitui West mbunge-inĩ ya 11 kĩagĩrĩirwo nĩ kũheo mũbunge o wa Wiper ona rĩu. Gĩturwa-inĩ kĩa mũhũri mũcarica, ngwatanĩro ĩno yendekithĩtie mũbunge wa Kathiani Robert Bui agĩteithĩrĩrio nĩ mũrunawe wa Kiminini Clis Wamalwa, no Wamalwa nĩ areganĩte akiuga nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũhũra mũcarica kumana na wĩingĩ wa mĩaka ĩrĩa akoretwo bunge. Gĩturwa kĩngĩ kĩrehete kĩenji mũtĩ nĩ kweheria mũrugamiriri wa atumia wa Homa Bay Gladys Wanga kuma kamĩtĩ-inĩ ya kũramata mĩhang'o ya bunge, na handũ-inĩ hake gũkendekithio mũbunge wa Likoni Mishiboko nĩguo gũcokeria kaunti cia gĩcũa-inĩ ngatho nĩ kũnyita mbaru mũng'ethanĩro. Oho NASA ndĩnengeranĩte marĩtwa mangĩ matatũ kũrĩ speaker wa bunge, mabunge arĩa ĩkwenda matuĩke a memba a kamĩtĩ ĩno. Kuringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrega gũcabithio nĩ mũrugamiriri munene wa NASA Norman Magaya, atongoria aruna ngwatanĩro matirĩ maraiguithanĩrio ũrĩa mekũgayana iturwa thĩinĩ wa bunge na Senate. Kuringana na tũcerũ thĩinĩ wa NASA, iturwa ici itikũgayanwo nginyagia gĩthurano kĩa ũpresident gĩcokerwo nĩguo gwĩthema na Njatukano iria ingiumana na iturwa ici itikahotomie kambĩini cia kũmathĩra Raila Odinga kura icigo-inĩ itiganĩte kũrĩa anyitagwo mbaru. Hihi Njatukano ici nĩ ikũgĩa kĩhonia kana nĩ gwakĩrĩria gwakinya gũcagũra memba kamĩtĩ-inĩ itiganĩte cia bunge?